Muingi tauni-ini ya Murang'a ni wiyumiritie na njira nene igongona-ini ria mahoya ma kiambiriria kiega kia mwaka wa 2023. Igongona riri ritabanitio ni thirikari ya kaunti ya Murang'a. Munini wa Gavana Stephen Monania akiuga he bata wa mahoya maya ati turirikane Ngai niwe kiambiriria kia maundu mothe, Ngai niwe kiambiriria kia utongoria wothe, Ngai niwe kiambiriria kia maundu mothe maria tugwika thiini wa Murang'a. Hindi ya igongona riri thirikari ya kaunti ni ruguritie uheani wa kandi cia NHIF rungu rwa tabarira ya Kang'ata Care iria ihuthirite kimanjika gia ciringi milioni 162. Ngai ni atuteithirie turaiguithaniria na kindu gitagwo NHIF, turandikanira agreement, turoka na kandi, a special card. Eno kandi ni ya guteithia andu aria mena thina makirio, kwa muhuano andu aria akuru, andu aria mena wonje micii yao, aria mena mirimu iria itagwo chronic diseases. Turaja kumahe kandi iyo na thaa ici turacokia ngatho Murang'a tuhete andu aria me listini itu ni micii 20,000. Tabarira ino ihutitie micii 20,000 na andu 100,000 kuria maririgitagwo hatari marihi na kandi ici. MCAs aria marekinyitie makiuga ni mekurutithania wira na Gavana Kang'ata. Na wito no mwe wa mbere aria matari makona ubaguzi, na sisi tutamshikilia aje hivi na njira Gavana wito. Gavana ndukagia na stress, ithue tu MCA Murang'a County turi kuheaga thayu nigetha kahota kuruta wira na nigetha tugatungata andu aitu othe. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.